Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV no ta mutugo tabarira-ini itu ya hwaina wa umuthi tugenete nginyagia kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria tugukorwo tugithie nginyagia gicigo-ini bunge kia Mathioya gukorwo tukiaraniria na mũmbunge wa guku nwe Peter Kimari. Hihi mheshimiwa tukiingira interview-ini itu ya hwaina wa umuthi no twambiririe hau. Mheshimiwa Peter Kimari wa kuria Mathioya ri no na thabari ikoretwo ihana ate nigetha ukinya hau gukinyite? Nituge ni ngoretwo ndi mu biacara kahinda karaihu muno mwena-ini wa insurance huraga biacara ni ngoretwo ndi Grand company ya insurance brokerage etagwo Utmost Insurance Brokers na ni mwe iria nene thiini wa Kenya. On top of that ni ndi ma biacara cia guthondeka ngari cia insurance iria cia Ringo na ni ndi company ya construction na ciana ciakwa ni ngoretwo ngihura biacara nyingi cia mithemba mingi. Hihi ni hawa kinyire muturire-ini waku kiugo ni ukwenda kunyitaniria maundu maya ma gukorwo wi muhuri biacara undu mwe na gukorwo ukienda gukorwo utongoria-ini kana uteti-ini? Muno makiria ni tuge ni ndonaga ni ta gwitu turatigwo na thutha muno makiria ni ndonaga kwi maundu he barabara citu ungiririkana for a very long time gwitu ni kwari na bara nyingi muno itekiritwo rami. Riu ni ndonaga thitima icigo iria cia hotete gukinyerio thitima thiini wa Mathioya ni nini muno makiria na ni njui maundu maya mundu ahotete kunyitana na thirikari no tuhote kumatindika na kumatirithia na tuone magikinyanira ona kuu gwitu Mathioya. Ni miaka iri kuma ukorwo ukiingira gituri-ini giki kia mũmbunge wa Mathioya. Hihi theke no kuria Mathioya ri tukinyitie ha uthii wa na mbere no kuria hari maundu maria wakorirwo ukirira muingi wa guku Mathioya? Wa mbere ni tuge mwena-ini wa thitima ni tuhotete thiini wa miaka iyo iri gwikirira andu matanyihire micii 1,500 thitima. Mwaka uyu tu turorete this financial year ino ya 2019-2020 ni tugukorwo tugikirira andu makiria ya 2,500 thitima. Twarora mwena-ini wa basari ni handu tugite no hotani muingi muno na ni tugeretie muno ku ensure ni ciana citu ni irari main mathukuru matiraingatwo ni undu wa school fees. Uhoro wa barabara citu, uhoro wa mai, uhoro wa makunywa na makurima, uhoro wa thitima, maundu macio nimo matumaga itura rihote kuhinguka. O tukiroraga nginya uhoro wa githomo, o tukiroraga nginya uhoro wa security itu, maundu macio ni tukoretwo tukiona namo ni matuteithitie na njira nene muno. Hihi na ukiaria ndaigua wekirire muno hari mibango yaku ni wekirire muno horo wigie mabarabara. Gaka ni kama mubango uyu na gukorwo gitigirira bara iria yatungirio uria wari hau mbere yaku ndi gukorwo gitungio kuri we na gutigirira ati no akinyaniria cioneki ciaku cia gwaka mabarabara? Icio ni macio ni maundu datanyite o kubo kabere. Tukarora tukona ati barabara ici no cio cingihota kuhingura andu aitu kuhota ku access markets. Ni tukoretwo na barabara imwe ituhete thina muno makiria ya kuma haria St Mary's 42 kilometers kuma haria St Mary's kwa bata nginya Mioro. Barabara iyo yakitwo na makiria ya kahinda ka miaka 8-10 inana kana kenda na nginyagia riu twi kindu 60-70%. Actually ona nituge ni ta 60%, 40% nginyagia umuthi ndirireku. Ni tukoretwo tukiaraniria na thirikari twina mwihoko munene muno makiria ona contractor ni ahetwo deadlines cia kurikia barabara iyo tondu tutirenda kuigwa barabara iyo igikorwo on the table again. Kuria gwaku Mathioya ni imwe cia icigo mbunge iria cirikanite ni igakorwo ikininwo wona watori wa mihaka wakorwo ukimurikwo ringi. Hihi ndiwe ngienda gukorwo ukira muingi wa Mathioya atia kana no makorwo makigia na wasiwasi yothe hari ndeto ino yothe ikoretwo igithia na mbere? Wa mbere ni tuge ithuĩ ni twina numbers iria ciagiriire tondu wa Mathioya na ni turaranirie nginya na andu aitu muno makiria metikire guka gutarirwo muci. Ithuĩ ni twina the numbers that we require na tuge atiriri constituencies ni protected nginya thiini wa constitution of Kenya. Constitution ya Kenya yuga we will have 290 constituencies. Koguo ona IBC ndingicenjia mihaka yake na tondu boundaries ici kindu kiria kina bata ni ugai wa mbeca ri. Riu ithuĩ turauga no reke mbeca cigayagwo kuringana no ria andu mahana
na uria maigana. Ukirikia tamu yaku ya mbere ta mũmbunge wa Mathioya rĩ, by 2022 hihi ndio cioneki ciaku ihana atĩa kana ũkenda gũcoka gĩturwa-inĩ gĩkĩ? Mahoya makwa no gũcoka kũrĩ andũ a Mathioya ndĩmere maũndũ marĩa ndamereire nĩ ndahotete kũhingia, na tũrore marĩa mangĩ tũngĩhota kũhingia manyongerere mĩaka ĩngĩ 5 nĩgetha tondũ maũndũ maya mamwe matingĩrĩka wega na tamu ya mbere ensure nĩ twamarĩkia wega kuma hau hihi nĩ tũgakorwo tũgĩciria maũndũ mangĩ. Asante sana mheshimiwa. Asante. Asante. All right. Thank you very much. Asante.